hau thutha kwĩna arĩa magwĩtire. Kinya twaria ndagĩka o ĩmwe tondũ nĩ mwagĩũka andũ marĩgĩũka matingĩkĩingatwo mokĩte kana itiguo. Tunakuanga a group kwa officials kwa chama mnakutana kila mtu bila kuandika na no mkutanya no usho tunataka pasas na kero na yake Thank you so much. I don't know kile. Neno di manera hai. Thank you so much. Leo kinyo murato ino rade mugeite thini wa mwathani muriega. Inyu ni nyumo kugeite kana. Inyu ni murake kigua. Muriega. Asante sana. Nitako karago wa mraya na ndauga ni kuingira live. Ona ngĩkorwo twakorwo twarĩkia tabarĩra ya ũria JJ twĩna our bishop Dr. JJ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno gwĩtwo Mũigai wa Njoroge nĩ agũkĩte na nĩ tũkũmwĩrĩte tũgakorwo Mũigai akaria Monday thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũria JJ no tũgĩthiĩ kũrĩkia hoka arata aitũ nĩ ciana citũ twendete na ciugo iria moka nacio nicio ciatũma nyone nĩ wega nyingĩre live tondũ moka na ciugo cia ũgĩ moka na ciugo cia kũnina rũhuho rwa ũru rũrĩa rũkoretwo kuo moka na ciugo cia mwana ũgũthiĩ kũherera mũciari andũ no wega nĩgetha ndeto ici nĩ ndĩraikarĩte kando mũno ona thaa ici ndingĩenda gũcingĩrĩra no tondũ nĩ ciathira na nĩ ndetĩkia atĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũhoro ũcio ndũgakorwo kuo hĩndĩ ĩngĩ nĩkĩo gĩatũma nyone nĩ wega thiĩ live o platform ĩno Ngai aheire nĩgetha mũndũ ũngĩthiĩ na mbere na mbara ĩyo kũringana na ciugo iria ndaigua haha amenye atĩ ararũe wika na ararũa gũtarĩ na mũndũ mararũa nake na gĩtĩo kĩnene nĩ nguonaga arĩ wega ndauga nĩ wega njarie nĩgetha arĩa mona ndacoka live matikarigwo nĩ kĩĩ gĩatũma njoke live nĩ nguona arĩ wega tũgĩe na mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maingĩ mũndũ ũgwĩtwo Castro mũndũ ũgwĩtwo Wambui mũndũ ũgwĩtwo Karenjo wa Kikuyu Fights aya nĩo mekwaria bishop tondũ aya mũkino ũkaga na kĩ no horo na arĩa matwetha nginya gũkũ kwa good house nĩ aya na hĩndĩ ĩrĩa moka Mũigai witũ na Ngai akũrathime mũno tondũ nĩ njũĩ he handũ tũgũthiaga na harĩ andũ twatĩria na nĩ wangũma mũno nĩ angũma mũno tondũ ũkũmwĩrĩte tũrathiĩ ho thaa 10 na nderwo nĩ ngũgũrĩrwo thaa kuonania yakwa ndĩrandeithia no ti ũhoro baba ngwendaga na gĩtĩo kĩnene twarĩrio nĩ anake aya matwĩre kĩrĩa gĩatũma moke nawe ũngĩigua atĩ kĩu gĩatũma moke nĩ kĩiganu nĩ njũĩ nĩ ũkũmahũrĩra rũhĩ na ũkĩmere ateithũrani magetagwo ariũ a Ngai. Aya, thank you mũno na njoe kanya gaka wa mbere nĩ gũcokia ngatho na
ithuĩ ta content creators ona kana bloggers tũcokie ngatho nyingĩ mũno kumwe brother Karangũ wa Mũraya na ndoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ harĩa tabarĩra ya ũrĩa JJ ikoragwo ĩkĩhanĩka na twagĩkora our bishop nĩ ũndũ ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka nĩ cia ũkinyanĩria na nĩkĩo twagĩũka kwĩnyihia na kuona tũkoretwo hihi tũmũhete gĩtĩo kwa mĩaka mĩingĩ na no tũgũthiĩ na mbere tũmũhete gĩtĩo nĩ wĩra ũrĩa akoretwo akĩrutĩra bũrũri wothe wa Kenya nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ twagĩũka haha kũhoya mũhera na kuga tũrekerwo nĩ maũndũ marĩa maingĩ makoretwo makĩhanĩka thĩinĩ wa online na twĩna mwĩhoko tũkiuma haha ũguo atĩ tũkorwo tũiguanĩte wega na twakorwo tũkĩaranĩria na agĩtwĩra wenda na haro na mũndũ na makĩria ya mothe ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kũhunjia ndũmĩrĩri ya Mwathani na gũtigĩrĩra atĩ ithuothe nĩ tũgakinya muoyo wa matu-inĩ twĩna gĩkeno. Thank you so much. Kĩu nĩkĩo gĩatũma nyingĩre live rĩrĩa ndaigua ciugo icio kuma gwĩkũrũria arĩ representative wa ndona nĩ wega nyingĩre live nĩgetha nginya ũrĩa ũngĩ tondũ mauga moka handũ-inĩ ha andũ aingĩ na tondũ nĩ ngwĩtĩkia o ũguo mauga nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nginya mũndũ ũcio ũngĩ tondũ nĩ njũĩ aingĩ nĩ manjĩroragĩra akorwo matinona live ĩno nĩ mekũmĩona thutha-inĩ ũcio nĩ mekũmenya atĩ kuma ũmũthĩ gũtirĩ na mbara na tũtikaingĩrĩra mbara ciene hĩndĩ ĩngĩ kana itiguo ngwendaga na gĩtĩo kĩnene o mũndũ tũtanahe bishop na tũhe mũigai ona akĩaria kiugo kĩmwe ngwendaga kũmũhe o mũndũ ndagĩka yake na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo mwega tũkwambĩrĩria nawe Karenjo sasa eroreri nitagwo Karenjo waku na ngoragwo kĩrani channel ĩtagwo Kikuyu Vibes mwena wa Facebook na YouTube na TikTok wa mbere tũcokie ngatho nĩ ihinda rĩu mwatũhe na gũtuonera kanya tondũ wa tũngĩhũthia andũ acokia ngatho wa mbere nĩ gũkorwo ngĩarĩria online creators arĩa othe marĩ hau nja makĩria arĩa maraigua rũthiomi rũrũ nĩ tũkoretwo tũkĩgeria mũno ithuĩ tũrĩ members gũkorwo tũkĩhũrana na andũ arĩa maraheana ndeto iria ciragĩrĩire kana ũgakora mũndũ nĩ agĩa story no akamĩgarũra nĩgetha akorwo agĩona views kana subscribers twamũhoya otogũtoka kũmũnyitĩrĩra mwena ũyũ kana gwĩka kĩndũ gĩtagwo kũmũpresent twamũthaitha reke twĩkĩre content ĩrĩa yagĩrĩire ndũngĩenda gũthũkĩria mũndũ ũcio ngĩrĩtwo nĩgetha ũrĩ reke ngwĩra wathũkĩria mũndũ ũcio ũrathũkĩrĩtwo ũcio ũkarĩa na koguo tũheane content njega mũno na on behalf ya inyuĩ mũratwĩrorera na mashabiki tũhoya mũkera mũtũrekere mũno nĩ haro ĩrakoretwo kiumia kĩu kĩmwe na nĩkĩo tũka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria werũ na aya angĩ maroka content creators ya mũroka very young twamũthaitha mũtikende gũthũkia industry mũke no mũke mũigua ũrĩa twĩkaga tũmũhe mataro nĩgetha ndũgekĩre kĩndũ kĩũru nĩgetha wende kũrush it's a process ndũkende kũrush mũno gũkorwo na subscribers na watch time ihinda rĩaku rĩakinya rĩragakinya gwĩkĩra content ĩrĩa koguo ndamũhoya thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na mũtũhoyagĩre na harĩa twahĩtia twatũragĩra na koguo nĩguo nginagĩra mũndũ wĩtagwo Wambui na akĩũgĩoka mũno. Okay, niĩ njĩtagwo Wambui na kũrĩa mwena wa YouTube nĩ Gĩikaro na Wambui. Wa mbere ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ Bishop Dr. JJ Gĩtahĩ mũndũ ũgĩtwo Mwĩrĩ wa Njoroge na Karangũ wa Mũraya na aya twagĩũka nao na andũ arĩa othe twakora na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩria kuonana nawe tondũ umana raithi ya kuga aca ti ũmũthĩ kana ndikwenda kwaria nao tuge nĩ ngatho na nginyagia nĩ gũtũtara nĩ gũtwĩra rĩngĩ kũrĩ ng'ano mũtekĩte mũtethete mũtexplorĩte na maũndũ megiĩ nginya gwĩkaga ng'ano na mĩena yothe ĩrĩ na mũndũ wothe tũngĩkorwo tũhĩtĩirie harĩa ũguo mwena wa online tũkauga nĩ sorry on behalf of all content creators nĩ tũuga nĩ pole hĩndĩ ciothe kwagĩra wĩthayo. Thank you kwagĩraga wĩthayo mũndũ gwĩtwo Castro Media. Yes, na njokie ngatho rĩngĩ niĩ njĩtagwo Castro wa Castro Media njokerie mũndũ gwĩtwo Bishop JJ ngatho tondũ nginya nĩ tuoka gũkũ marĩ online na tuoka rĩu twendete kũrathimwo nĩ Bishop na nginya hakuhĩ to interrupt live. We are very sorry for that. Ithuĩ kĩrĩa gĩatũma tũke gũkũ ti gũkĩga aca ti gũkĩga tondũ maandĩko matwĩraga mũciari nĩ Ngai yaku ya kerĩ na ithuĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop JJ nĩ mũciari witũ na rĩrĩa mũciari arakara kĩrĩa gĩtumaga thutha nĩ kĩrumi na nĩkĩo ithuĩ tuoka nĩ ũndũ wa marakara ma Bishop na he maũndũ maingĩ mũno marĩtio kũrĩa online na nĩmo matũma tũke tondũ kuona atĩ mwana ndangĩkĩrũa na mũciari wake ithuĩ tuoka twĩnyihĩtie kũhoya kũrekerwo na twauga atĩ ithuĩ tũrĩ o haha
turi representative wa andu angi ta andu 50 uguo andu at least tugikinyira na tugakiuga tukaha turi that group to represented that group nigetha turekerwo na kwina andu acio angi aingi aria tutowe because we are not even 1% of the bloggers kwina acio angi tutowe tukamuhoya please mugikarugano reke rugano ruu rukorwo ni rutirathukia mucii kana rutirathukia ngoro ya mundu ucio ungi nigetha ithuothe tukorwo tukirathimwo ni Ngai na nie kuga Ngai amurathime na tuthie na mbere na kuruta wira. Asante. Ndimunyiti ogeni inyuothe amaritwo titagwo muhia wa maingi kana mukuria YouTube ni muhia wa maingi media, Facebook no muhia wa maingi wa mbere ni ngatho cia mwanya kuri Bishop Muthuri Kumbere wa Njoroge oro hamwe na Karagwa wa Muraya nikuri andu kunja maugaga ati andu aya ti accessible ati ungienda kumakinyira anga ni gukora ki no muthenya wa muthi ria tuka haha Bishop atunyita ta ciana ciake agatwariria muno agatutara makiria ugu kuma muthenya wa umuthi no twathoma kaundu tuguthie na mbere gwika content clean content tugathukiria andu ritwa oro hamwe nginya na kugucia acio meka content njuru tumarehe mwena uyu gatuko tukiruta wira teguthukiria andu maritwa undu ngigenda kusisitiza ni andu acio makoretwo magithukia maritwa na kuja niturenda muno kwiti distance nao na no tumuhoyo na inyu muhote kujoin group ino itu nginya tuhote kuruta wira teguthukiria andu maritwa ndi kugerera maingi ore kuga ni thank you muno Bishop hamwe na awasini Muthuri wa Njoroge hamwe na Karagwa wa Muraya. So humble. Thank you so much. Ana kesho na muyitu neo matuma njigire live tondu tuguthiaga actually wire uma Bishop tuguthiaga kubunja committee ya kwa muhiko cio ni horo ria wi wama na tuguthiaga na muigai twarikia uria JJ na kirege tuma tucererwo na tobe tuingire live hindi tondu aya othe ni moka na ni manjira atiriri magura haha nja ndi kana Bishop ni agutuigua na gucokerie ngatho muno tondu ndigukwirite ni maroka tutikubangite nao moke no ni moka na manjira ngwaririe ngwiri atiriri kwi maundu maingi muno mahanikite na moka mari gikundi giki kinini kuga ni sorry kuri andu marumitwo kuri andu mahakiirwo giko oro haha kuri kanitha cigwetetwo oro haha kuri andu makuite bare no tari bara ya mundu na ucio ungi oro haha kana ituguo macio ni maundu maria makoretwo magithiuruka kanitha waku ni ugwetetwo kanitha wa Reverend Ben ni ugwetetwo ni kuretwo muno ukigeria kwi distance na ndeto ici no ni gucokeria Ngai ngatho tondu haria ciathirira ni ndakorwo ndiho Ngai witu arogocwo muno ani kwenda kwira arata akwa kuma umuthi ndukanakire wicirie nigetha anengere muigai acoke anengere our Bishop ondu ni okwaria rwa muico acoke on behalf ya andu aya angi othe ahoe nigetha turikie ngwenda kuga kiugo giki we mwene we uratwirorera no gukorwo mbara-ini ici ciothe ino ndiari mbara nene kuringana na uria ndamigua na uria ndanyitira haha ndiari mbara nene no hari andu tuhuthiritwo kunenehia mbara itari nene igatuika nene muno wenda kumwira atiriri kuri ngoro nyingi citihangite kuri andu aingi muno kururia macokete kwa ngoma ni undu wa mbara iriku ino wenda kumuthaitha thiini wa Ngai maundu maya mothe twariria haha marokinya mwisho biu kana itiguo na tondu inyuĩ no hoti wa kwariria ciaku mumere tondu Bishop ni aigua ndiramuonete ira kwa Reverend Ben murata wakwa maundu maya mathire makinye muthia andu mathie na mbere na muturire wao na Ngai witu ni akumurathima. Thank you so much Bishop. Ngai arokurathima ni tondu wa kuonera andu aya handu mujitikirie twaririo ni muigai na acoke akunengere warie ciugo nini uhoe turikie. Thank you muno Karago Bishop na anake na mwiritu uyu meciria macio maguka kuhoreria mbara ĩyo na kuhoria mwaki ucio nĩ meciria magima na gũtirĩ mũndũ ũngĩario nĩ mwana wake na kwa mũrakaru atia toguo tũrakarĩte ona ya mwana chance ĩngĩ na kamwete ya kwagĩra tondũ gũtirĩ mũndũ aciaraga ciana akamena mwana wake ũrĩa ũngĩ
nä mä tuga ya mwana tå magendo kana thå na må ciä gå tirä mbä rä ra ya mwega na må ru å koragwo na mbä rä ra cia andå othe å rä a må ciari akorwo nä ciana ndangĩenda no mwe kana thĩnĩkane tondũ othe no akamathika niĩ yakwa nĩ ngoragwo ngĩigua ũru mũno ngoro nĩ ũndũ wa andũ aya maũndũ marĩa mekaga nĩ makandĩka na nĩ nduragwo mũno itekwaria na ngĩaragia nĩ njiguaga ruo nĩkĩo rĩrĩa mũkwaragia mũikarĩte na harĩa nĩ ngũrigĩrwo nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio mũraria no rĩu tondũ ciana nĩ ciĩkire na bicobu ĩ haha na nĩwe ithe waya no nĩ no baba witũ maũndũ-inĩ maingĩ uga o ũguo mauga marekerwo no ndĩmere iremagia mekĩrĩte ngoro-inĩ citũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ nĩ nene mũno nĩ ironda nyingĩ na nĩ rurumũkaga o mũthenya tondũ andũ aya manjia kwaria mahutagia mũciĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩruo gũkĩra mũciĩ na tũririkanaga nĩ tũrĩ ciana ng'ima iria ikoragwo social media-inĩ ciana ciakwa hakuhĩ ciothe gũtirĩ ũtarĩ na thimũ nginya thaa ici nginya karĩa kanini ũguo maũndũ marĩa mothe maugaga maithe nĩ makoraga mũciĩ makinyire tene tiga nĩ Ngai ũtũheaga family ira understand korwo nĩ maũndũ mangĩ tũtingĩtũragia mĩciĩ ciana itũ nĩ mahũraga thimũ makorĩa mũrigai nĩ ũrekire ũguo kũrerwo nĩguo maũndũ macio merwo macoka wakora twĩ ithako-inĩ ritũ na itherũ-inĩ ritũ rĩrĩa tũringanaga andũ na industry andũ aya tondũ wa kwenda kũmenyekana moire kanyamũ karĩa kanini ũgwetire makaramia gũtikĩrĩ thĩna tondũ megwĩtĩka matirĩ muoyi rĩrĩa mũndũ mũno nĩ mũndũ gũcokera mahĩtia niĩ ngwenda gũkũmera na othe onaya maratũthikĩria gũkũ andũ aya makomentaga menyerera kanua gaku mũno rĩrĩa ũraria rĩrĩa ũrandĩka ũndũ tondũ kiugo kĩu wandĩka haha gĩtikariganĩra gĩathiĩ rĩera-inĩ gĩtuĩkaga mũgambo na no woirwo na mũgambo ũngĩ toguo tũrenda kuoya mũgambo ĩno ya manaria rĩu tũramenya na mũgambo ĩngĩ ya wega tiga gũtũra ũtuaria ngoro cia andũ arĩa angĩ ona nĩ ũrĩ maica maku ũtangĩenda matonyererwo niĩ anake aya ndirĩ na ũru nao na ndarakara rĩrĩa hakũiga marakara ngoro-inĩ ndĩna maũndũ maingĩ ma gwĩka so bishop karibu rathime anake acio na niĩ nĩ ndamarekera amen. Thank you Muigai, thank you Karango, thank you Kororia, Wambo, Kikuyu vibes and Moher what? Castro Media. Yeah. I'm sorry, told me the more personally, na maitho. Oh, I think togo umwanyo gahi mwera gututiki access so no kono kyo mutari mwaje uriyo duka mukajita interview meeting isiani but I'm happy ni ugo mwaka ona mwatokora tu live and yeta mushiari tikihota kumuhudura ando akwa security producers managers nemekwendete nyino kekahuruke na twata tinga kwa you now Gimera, no. Even my wife is here. Mekuga now go home, manager ko mekuga security twende derefane kumtakakari. David Karangwa jira sa ado ane mokile. Ona Muigai dina mwira dina ageni. Magora by the way na need to tell you sai. So le nani ma yoni do moka. Na rumo pedi kwa mtu mwenye attention. Hata kama relax. Hana mmekuja. Ino tio argument ya bere. Then tio hara ya bere. We had Uhuru and Ruto, we had Raila and Kibaki, we had Mishuki, we had Mkivai to Murungi, take you what you Makanyita Wu, Makiroka ministry, Mishuki Kuganera, Uru, we take Kawandu Mukamba, Maki demonstrates, and Kakiva sorry, and the minister, we had Kirai to sing sorry, he do get Kawudu. Raping a woman who is ready to give in to be a Makimena Makinagana, Kiraito Murungi minister, Akuga sorry. We had President Tuito, William Ruto, Akuga sorry, no do Ashakahora, na the president to Kenya, Simuliona. Akuga, I'm sorry, no do Adil Kari, no do Adogo Shakahora. Kogo, I don't think Komudu Takiro sorry. A heart that can say sorry shows maturity. However much you may be hurt. Negoleki kitoro sleep of a tongue. Na need a psychologist. When you are angry, when you are in influence of drugs, when you are drunkard, has got a difference. You are all controlled by what is happening in the region of brain. Hippocampus, hypothalamus, can control stress. Now, I salute you guys. I see your humbleness. Nadine na kihoto ya kwa kumudikiri. Nadine na kihoto ya kwa kuga. I take your apology.
And also, Ogomoga Diva for Yunanema, because I think I have a daughter like this, I think I have a son, Ejita Yakuru Yukana Nini, who is a footballer. And Didi Kerumi Igerutakandwa, Demorume. Moreogena eti, go and backtrack my record. Mwanje kurama hujoma kwa mami ya Katoliki. I have never cast on the altar. I have never cast. None jiraga, imenyerere kile kuhanda, dokana gede. Imenyerere, etikana kuonero siaro wako. So as a leader, I also say sorry to you. Kamutiagete, ona yuko. Thank you. So as a leader, nimesema poleni. Pole, hata mimi, bibire kwa teyaiba kuna nyukwa, uture, batukumaini. So kwa hegete yo ikafadha ni mugutura. Na ni bibire kwa na Efeso na inywa ciarire. Mutige kurakaria ciana, itikae kumunyira. Kogo dikwenda munyire onani. So as a father, and as a spiritual father, as an authority, and one of the fathers in this land, as a spiritual authority, nimesema poleni kwenyu. Na leo murahuraga haya mugituruira. Just leave them. I bless them myself as their father, as they have come. And my daughter here, and sons here. Na demwe didiria wega. Ni dade komedia ini miaka 20 kwene. Umuthi Ngai ahete gwakwa. Ona imiri Ngai ari muhekone na nene ukira online. Na Ngai no ari tuma muone wega ni undu woguo mweka. Na ni mwate ithura na bara nene muno. Bara etari gitumi bara etari hando toguo muiga yauga. Ngoro cia turo no hari ithu turi athuri tutire hakuiga maundu, especially myself. Ni ndire handu hakuiga maundu. And so my friend Karango ni nakushimu na ni wega uguo kunyihia gwaku by the way wethana na kia njira. Tondu rigi ni makwirwo ndikikinyirika kana rigi muno protocols ciakwa ta si nyingi na tongu kiendo nani no gwikora ona nyuro muri ikora ho ukore rigi ukiono ni harono andu agiteri mundu nemenyaga imambo unajikuta tumefika huko. So I can DJ gagadi between you and me ndakimwiro mungeganya na handu mutigetigire ehede gire ndari murakaru na kono mwagirire kuigato biyu mwere. But now vile mumeongea na ndarikia kumenya ona nyuro muri challenges na ni mwifio tutiri tu na nywe kuko challenges icio mwita korwa na cio ri ni cia andu angi me mucie matenagia turahino na maga koega clip kale marenda magaikia story of balance na ringi ma record nyamu yo online oya kindu inyo muri andu angi na IT pio na mumesoma kutuliko upande wa IT geria hiyo na nywe ku regulate. Self regulation is the best. Ukire ku regulate ni mundu kana thikari korwa ndo nafasi ya Kenya no metekere ku regulate tutigokona thikari cia traffic fara ugitikira kurumirira watho korwa ndo no a Kenya no mathikira watho tutikona thigari gathiruka guku tuku tutigire nice na tutigire na andu ana maranywa drugs riu tuheaga thikari wira muri tutoreka ku regulate atonde ngo muri a body. I have been a director wa Music Corporate Society of Kenya kwa hida. I know adu mena self regulation you're good to go cia matatu igo shi regulate thirikari ira ndura nginya makanitha twingira ndambera nigetha tuhote ku regulate tutikana cokere stories cia Shakahora. Koguo ri as all pastors took the blame ya Shakahora na tukituma nginya wahoro wa Shakahora na ithu tudauto we took the initiative ya gwitekera kwina thina na tonje ku regulate na ithu before we are regulated by the government. Koguo na iwe regulate yourselves kuthira ciama cianyu wega aria mutongoragio ni ndoya ikaraithe mucire atiriri angikorwo ithuĩ twĩ connect creators na ndakorwo ndatwaria nao tũgĩtarana haha kwĩ mũndũ nyendete mũno aitagwo Mamito kũrĩ Njogoci nĩ mũndũ wĩkirĩtagĩra content yake akamĩikia akĩendia kĩndũ gĩake. But most of these my sons and daughters here moyaga ũrĩa twauga ũrĩa kwainwo ũrĩa kwahunjio ũrĩa gwĩkirwo ĩgatuĩka content yao nĩtwarĩkanĩra nao angĩgĩkorwo nĩ mũini mũna wanatũma andĩke karũgano gake arĩeri ndagakĩmũgũrage tondu wakiroga ng'ombe rio kama wakiroga mundu rokuheaga gya kuga no rokuheaga gya kwandika ako ni kihujini ga kuruta kindu karie indi na thina if my bullets can fit your gun use them no ndugakinine tondu ngakiuga kidimu kuani nukiuga kiandika. So menyerera eye contact document you can creators providers friends yari now the main artist the main brain behind the content mumenyerere tolikanira na inywe wega mutikage na thina to tutigengako media hatuwezi shika media kwa mdomo ona ni digenda hadi media tena na freedom yako report irutai wega but do it responsibly otogo wa boy e kai story mena eri
mundu okakwira ni aripirwo ni ithe maita matatu andika othi ucoke ukore ithe nake umurie wekaga uguo niki mutumia kwake ukagendera muhura kwa muthenya andika tumurura kugiria gwika story na ucoke uke unjurie kana nani ndimuhuraga niki story yako maita maigana muhe right to reply riu thina na bara yukagira story imwe na umwe uyu ngiagige thitura ni mwaka na nuthu kana horo wake ni wathirire nduka ciake ni ahingire mucio waharaganire ika story but do both sides give the accused a right to reply na nikä igoti-inä å ragio nataka kujitetea ukiwa wapi kuna jinsi tatu ikora igoti-inä rä heaga må ndå taimu ä yo rä ona inyuä tå hei taimu ya kũrespond na må tigetigire hata kama maå ndå ma bå rå ri tiga marä a matakä hutagia ma security makä rä mangä raini å må ndå angä kä gana no wega ngä må thare raini ä yo nä gå kä ona thä na maå ndå megiä security ya bå rå ri macio no polepole lakini hii ingine unahoragwo mundu mwakava mutumia ni oraga muthuri muthuri ni oraga mutumia thii mwarikie muthiko yo CS mugende getha ukiripoti tuge na CS wa mwena ucio ni ekirire ndeto yo mukonde this gutire mundu kanegena oti mundu kaigwa uru ni inyu you are learning I know most of you are doing your degrees gemure thukuru magemo ma IT gwiji you are able also couple account begwere ajuru kwanyu moga mutikinye 1% ya bloggers but mwino hoti wa komenya who are the rest who are doing this to you nigetha mutige haha kia miaka imwe cia mia ciothe ndeke nä ithuä twä rä mweke wa kå rora mai maya mamierä nä mandå aigana itondå tigaga ningä to må ndå å mwe tå tuä ke nä ciothe nä wega kå rora gä tende kä u nä kä a må ndå å mwe kana nä ciothe ikä mä ire tondå ningä tå nini ndå ngä kiuga nä othe tigåamä akä mwe nä wega kå rora kingä ona gä tende kä menere nä tå kuga nä ciothe nginya tå kuga nä ciothe cia mä no ĩkorwo nĩ tũnini rĩ ũcio nĩ mũndũ ũmwe na nĩ mweka wega you have also helped me to understand you it is my first time even to cross roads with you ona gũcemania na inyuĩ nĩnyona nĩmwandĩkaga maũndũ maingĩ makwa but now this time around the heat was too much na nĩ tũgũtũngana na inyuĩ wĩra-inĩ you are also welcome to Githima TV you can help us with the stories we can also help you with the stories tumeongea wambo mtufanyie documentaries nonyende kumenya rwero asani yaroumire ku nonyende rwero mara yaroumire ku rumathe ku nonyende kumenya kimathi orageirwo ku wakwire atia na ruthumi rwa gikuyu tukire story ono twende kumenya raia cia rio mwako uri kwathomeire ku tutiwe by the way I don't even know who William Ruto thomire thukuru to ikorirwo hanini tu ndi agithurano to hey story show we want to know horo wa Joseph Murumbe he was vice president of Kenya tumenye kare hinda rigana agithuritwo kumite kwa kwire atia athikitwo ku you have a lot na mwage story njega kindly mukatuheaga ona Githima na uguo muretikirire riu kumira tondu ndi maramuona kuma twakiaria kuria mugikiumira mbere ya andu riu ni muraumirire ira na muraria na ndirakena riu ningi ni mwaumira riu no njuga muhambe ndio kwa behind the camera watu ndio kwa mweko mmetokelezea so you are free now even to say mohea reporting kororia wewe mwenyewe tika kororia TV then kororia himself reporting wambo reporting Kikuyu vibes wanamutiri asongi you are photogenic you are good to report so report it the ground kwena story nyingi report balanced story na gutia mundu ina bara na ingi na Bishop JJ Gitahi hana vita na yeyote wacha nyinyi hata wengine alemefuru nyanya meja ona kwa mushiri ndiro waka but I'm a human being need the feelings need the mutwe need the haki na the party ya kuigwa wo na yu na ndukigitindire na niki ona kwanyu no mwahuragwo kwa mami na mimi twitara cigo ndiracokire kumenya thaicire kuga atia inyo no kono mutiakorire muigai mami ni atutaka fuck off na fucking na mwete to fuck off na fucking ndire ndiracokire kumenya wa this is what you na mami makone araria no de what hora ni meta fucking na kumanyo na kudi ta imagine na matioi kama dia nuri chu nuri ya mano ko mo matioi na ne mageta sigo so and remained our mothers remained our parents ona matioi te sigo sia redito to tia seji papa maito da sia da seja kiu ona inywele radio niliwalalamikia niliwakemea na mmekuja so take it was from my father hakuna grudge hakuna vita santeni na mwende salama mfanye kazi God bless you tupatane kwa kazi na mulete news Githima na mimi nitawapea Father I bless these sons and daughters because you brought them to me amen we have no words more than we will kesho ke kora kesi ana choke kule ni etiga ikomagiria na toni moka na magorerera wira ine magira
tutire na bara nawe withe witu turathime na ndukarie kirumi hari ithui aria wega ni nani ndikenda kumaruma tondu ndingenda guthi harambe omwe murwaru ndingenda kuona kana gwa kihothero omwe ndingenda kuigwa mawaya na mutino wa barabara ndingenda kuigwa na mawaya aciarite kionje ndingenda kuigwa na mawaya na nyamaro-ini tondu ria mena ruo no tukaigwa ruo ni amuritho ni riragia ini uru tori ciugo ciorekaniri na toha ithe witu urathime ciana ici no mahe ugi marathima mukirute wira na andu akuru kumakira na mamenye ati kwina angi maroka thutha wao ati kwina pace me guset ndu wa ruciaro rero roka thutha wao mateithie gutuika andu bata mateithie kumatua miro miega ya wira na wiponi njega cia wira nigetha arĩa megũka thutha wao nao mone agũtukia twaria thayũ gatagatĩ-inĩ gaitũ tũkĩruta wĩra tũkĩina na tũkĩhunjia tũkĩmemerekia na tũkĩandĩka tũgĩka mĩthako ya ngerekano tũgĩka adverts ona concerts ona tũkĩandĩka stories ona documentaries twaria thayũ harĩ bũrũri thayũ harĩ mawĩra mothe thayũ harĩ ciana ici thayũ harĩ atumia ona ciana iria megũciara thutha ũyũ thayũ harĩ arĩa atihie na thayũ harĩ arĩa maiguĩte ũru nĩ kũigua arĩa macapotaga marĩ o kĩrĩrĩ twaria thayũ ngoro-inĩ citũ gĩtũrathime hamwe no tumetune wega no tume wega maitu maciarane kirathimo gĩaku kĩrĩkara hamwe na ithuĩ rĩu na tene na tene. Amen. May God bless you. Mfanye kazi na msiogope. Na hivyo mkiwa na mambo as you have said nitakuja. Tuonane na hivi. Na ule kirathimo mbele ya ule akitulia tu. Kirathimo mbele na mola thimo mbele. Yana nje ile kulikana ile. Ngai kama mradi wa muno amweka wega nitakara kwa mraya ndainuka ndi muthuri mukenu muno ni kuona ati maundu maria mothe marari na hau mbere riu ni macoka thutha kuma umuthi reke tukahutie thayo tondu thayo niguo ngai witũ mũrathima mũno ngai witũ aromwĩka wega kuma umuthi mũrata wakwa kuma umuthi ndagũthaitha kuma umuthi ciugo icio ndukanareke icoke kanua-inĩ gaku ndukanareke gukua bairo cia mbere iria cirarĩ na kũu thutha ũcirehe na gũkũ mbere tĩ nĩgetha ũtihie mũndũ kana nĩgetha warĩrĩrie mũndũ ũcio ũngĩ ndauga ngai wa muoya mũrathime thengiũ mũno ona inyuĩ ngai aromũrathima ngai aromũtheremia mũno ta kiugo kĩu kĩario nĩ bishop ngai akũrathima onawe ona kwĩnyihia andũ aya magoka matakwĩrĩte na tumana ũguo tũgĩikarĩte haha mathaa merĩ na nuthu no getĩkĩra kwaria nao ngai witũ arokũrathima ona mũrata wakwa gwĩtwo mũigai wa Njoroge tarĩu 2000 vale year 2000 nursery school na 2000 before you make all night no ndĩrenda gũkuonia koguo ciko wa mũigai tiga no harĩa atarĩ na kamera barabara mũngĩrahĩtana nake mũgetha content ya baba wao ndũ nĩ wega twarie ma sani ya bishop no 2002 ucio tari uri andu monaga kurakara rimwe turakaraga a friend wrote muthenya ungi murata arandikire atari na kihariro tu o akienda kunina ati mutumia wa Karangu kwenda kwiruraga no ndĩrenda gũkwĩra ma ndahurire thimũ gwakwa ndĩ mũmaku mũno umuge ndagĩkwo ndũreyuraga tene tũtirathi ndĩraruga mutumia ũtarĩ social media mutumia ũtekũĩ maũndũ macio ngĩhũrĩra Castro makĩte mũno Castro akĩnjĩra atĩrĩrĩ tareke njene mũciĩ mwanake ũyũ ngĩhũrĩra mũrata wakwa ũkoragwo kũrĩa gwaciarĩte ngĩmwĩra niĩ ma nĩngwenda tu na gĩtĩo ũnjethere mũndũ ũyũ ũraga mutumia wakwa ndĩ muoyo akiruga rati akĩmũnjethera mũndũ ũcio arandĩkire email na arahũrĩra thimũ yakwa apologize nĩ wona ndũmĩire ndĩramwĩra atĩrĩrĩ tondũ wĩ my sister nĩ harĩa waragia ndeto o ũgĩetha tena gũkarĩ na andũ aingĩ mũno mũthenya ũmwe karĩ na ngiri 60 andũ amwe makiuga mũtumia ũmbĩrĩrie mũndũ ũrarĩa nduma na gũkua mũndũ ũrarĩa kabagara mũkenu tondũ ndio ndona kanya ga kwaria thaici nĩ kuo ndagũthũka no ũcoke ũkaiguaga ndeto ciakwa kũu karigagwo cihanĩkire njĩre andũ arĩa othe hena mĩciĩ mĩingĩ mũno mũroraga
kana tikuo mundu urekira content njuru tondu moro uyu ni wega ukodemwo ona twacera gwaku mutumia rukire displaced aya macera gwakwa tumite uria jenje nanyita tumite uria jenje makihura nyumba taruga twa mangicera gwaku ri Nairobi nä kå kwä na nyå mba nene å wä ngä iganä tarä må ndå angä ona mbica ya maikaire gå kå rä angä kambuni yaku ndä na ingä kaä kwä hä ndä yabangä te atä nä gakorwo na andå twendi hä ndä ä mwe onenda gå kå rä onenda gå kå nona kå rä a maraikara tuoka gwakwa twacera andå tuoka twarä anä ra wega twanyua cai kahå ra warä ho tå gä thiä kuma rä ngaiguaga atä må tumia å cio airä two naheo kagä må ria nä rä kå no ciana ci murekira bara nginya kundu gutari na tondu ti andu othe mari ngoro nene ya kuhota kuhold maundu macio ndamuthaitha ukiandika undu menyagirira ngoro citu menyagirire ngoro cia ciana citu twina ciana ng'ima twina ciana ci thimu-ini ni cirona muiritu wakwa ithe wa cukuru na tondu ni oikaine ni njaragia uhoro wake araturirie muthenya ungi na nini ndamugurire thimu na baba hizi vitu naonanga hizi ni zako. Tondu ucio ni mundu wandikire atari na kihariro. O wandika tu o guthukia ritwa ria mundu utauma na thina. Ndamuthaitha ciana citu. Tondu no koni muranjirorera na nitwe no mukuoya video ino. Ati kondu wina maguru. No menye muthenya umwe kiria mundu ahandaga. No kiageka atia akagetha. Waka kugetha ni gutura njugaga ciana ciaku ni ikagetha. Ngai toro murathima thank you. Turothi kuhunjia thayu reke maundu maitu matwa. Thank you very much. God bless. Karango. Makiumagara rä tondå cio ciana iria cioka ciatåkora rä o ũguo mahana må ciari nä tå kå må he mbåri må ciari å yå nä ngå ruta mbåri asanteni nä tå karä no yende makåmenya aingä anyu na mwä tä kä re nginya kå hä tå kia mawatho manyu ta kä ama kä tarä u nä tondå mwä online må tirä mainstream rä kwä na pornography rä ritå rä na kä ndå kä ru må no iumi pornography you can even come up with regulations cia online mbere ya gũgoka ũndũ ũmũrikie nja through registration cia porno. You are able to do those things. Protect yourself na mũcoke you control pornography. Tũtekwaria ndeto cia maũndũ ma kwandĩkwo mwana waku ũkorwo na mwana mũnini nĩ requirement gũkorwo na thimũ nĩ ũndũ wa Zoom na mawĩra marĩa mareka ma homework. Koguo nĩtũhote gũcontrol kila mwana arona. Nĩgũkorwo mwana wa grade wa PP1 maũndũ marĩa oĩ ma sex nginya we ndũkamenya nginya ũkũrũ. So you are there, you are young, you are energetic, na mũngiumĩra ũguo mumĩraga mwĩ gĩtutu na muge mũrenda pornography Kenya ĩcontrol ta Middle East kana you will also save us. Yes. During your time, do what you can. Mimi niko na ninyi na tusonge hivyo na upendo na pamoja. Thank you very much.